Ona thengia ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũkorwo igĩthonjerwo na kũmenererio na njĩra nene ica ikuhĩ, rĩu ciĩko ici itigũthiraga ciatĩra riboti cia hũranĩria ihoto cia ũmũndũ ikĩonania harĩ mweri wa Dithemba wika andũ 13 nĩo manyitĩtwo mĩgwate na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Kumana na ũguo andũ a nyũmba na arata arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ manyitanĩra na hũranĩri ihoto cia ũmũndũ ũmũthĩ makĩria bamĩrĩ 8 igĩkinyia maithori mao marĩa atĩ gũtirĩ ũĩ kũrĩa mwana wao arĩ. Njĩkwanĩro nene kĩorotererio maabitha borithi gũkinyĩria rĩu Akenya arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ hamwe na Gideon Kibet ũrĩa nĩ mũcori wa tũtuni na mũrũ wa nyina Ronnie Kiplagat, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, ũndũ ũmwe na Kevin Muthoni ũrĩa ũranyitirwo mĩgwate mũthenya wa ira mwena wa Githurai 45. The families are pleading with the state and government of President William Ruto to return back their children and brothers, and if they suspect them of any crime, to arraign them in court. Who is abducting Kenyans? If it is not the police, if it is not NIS, if it is not the DCI, then who is abducting Kenyans? Ũmũthĩ riboti cieyumĩria atĩ Akenya angĩ no manyitirwo mĩgwate kiumia kĩhĩtũku mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos. Arĩa nĩ hamwe na Steve Kavingo, Justus Mutumwa, Martin Njuko Mwau, ũndũ ũmwe na Kalani Mwema. Monica Mwende nĩ mwarĩ wa nyina na Kalani Mwema akĩonania kĩgirĩko gĩake kumana na ũndũ ũyũ, rĩu akiuga matũraga thabarĩ cia mairĩria gũtarĩ kwa mwene ni monete. Elekea wiki 2 saa hii tumekuwa tukitafuta brother yetu. Tunatoka hapa tunaenda Utawala, tumeenda Kayole, police station zote za Kiambu zote tumeenda na hakuna mahali tumepata jina lake. Watu wanachukuliwa ile hata hakuna kenye nyinyi mnachukua hatua. Mr. President, please na kuomba release watoto wetu. Tunataka tu kwanza my brother mali yako. Sijui nini alikosea. Release tu akuje nyumbani. Mwende akagweta thirikari gũkorwo ĩratũmĩria na ũhinga wĩgiĩ ũnyitani mĩgwate ũyũ, rĩu akiuga matiraumũkania ũma wa ndeto ĩno. Unaenda kanisa unasema wewe ni Mkristo, ulisema sisi tutakuwa na haki na tutakuwa na amani Kenya yetu. Sasa kwa nini hii mambo yote imehappen, watoto wetu wanachukuliwa bila kujulikana? Sorry. Please, brother mali ameshikwa. Naomba achiliwe. Sorry mama. Mwena-inĩ wake Ndunge Mwema ũrĩa onake ũracaria mũrũ wa nyina akonania kĩgirĩko gĩake agĩtarĩria mageria matakinyanagĩra ma kũmũcaria kumanyitwo. Mali walibebwa, hatujui walipelekwa wapi. Tumetembea polisi, hatupati hata jina moja. Hatujui yako wapi. Tunashindwa yako wapi kweli. Mungu amulinde tu. Marakara ma mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ aruna arĩa manyitĩtwo mĩgwate makĩerekeria bũrũri gacĩra-inĩ ka mĩrũrũngano ĩngĩ, kũrĩa rĩu mbeũ njĩthĩ aya meranire gũcoka barabara-inĩ kuma mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Amuyo noguo mũgambo ũrĩa thirikari ĩiguaga. And since that, the last protest, the Gen Z protest, we thought that he had learned his lessons. But what have we seen? We have seen excesses in government expenditure. We have seen the recycling of old politicians that have failed. Jumatatu ijayo kama mbaya tumeamua kwamba tutarudi kwenye barabara, kwa sababu lugha ambayo mnaelewa ni lugha ya barabara, lugha ya maandamano. So this government, as I told you, the only language that they listen to is the language of the streets. Hadi ni Kameme TV, leto lako ni Bataru wa Mwangi.